Geke kia kunyita matoguo Hororo mwana ucio na mũthuri ũcio ni arahĩtĩria andũ a Kenya muno makiria ni guthie TV-inĩ akaruma atongoria aria manarũgama ithenya-inĩ rĩake riria mũthuri ũcio ari hatĩka-inĩ amwaitu tweyumire mbeca tukiyuma favors tukiingatwo kamĩtĩ cia bunge tukiagirwo kiene bunge tukiharaganirio nginya macinani gwitũ ni ũndũ wake Dramakire muno ngĩmũigua atĩ no athie TV-inĩ agwete ndamenya maũndũ maria ndaneima ni ũndũ wa mũthuri ũcio na ndieyimaga tondũ ni mwega in fact abotiga hanini kama utono wanjuria kiuria ndianeima maũndũ mega ni ũndũ mũthuri ũcio ari mwega deputy president Haaro ĩrĩa ni ahũraga ndĩhũragwo mũtumia haya Haaro ĩrĩa ni mũthuri ũcio ahũraga ena federa ndĩhũragwo mũtumia no ti Haaro ya mwĩrĩ asa ni Haaro ya gutigirira ni ndagahuhirio ya gisiasa haya federa-inĩ ena bia ena thigari ena limousine ena ndege ena power riria mũthuri ũcio ahatĩrĩirio muno